do this at this cost. Kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe, ataaramu a mahiga makoretwo makĩhungura matũra matiganĩte ma kaunti ya Laikipia makĩũngania tĩri na mahiga na itanya rĩa gũthũrima ũtonga ũrĩa wĩ kaunti-inĩ ĩno. Ũthuthuria ũyũ nĩ ũkinyĩte mũthia na riboti ĩrĩa nengeretwo ũtongoria wa kaunti wonanĩtie atĩ Laikipia yahĩa gũkorwo na ũtonga wa minerals 15. First of all is to announce to the world and to the rest of Kenya and to particularly citizens of Laikipia that there are minerals in Laikipia. The mineral wealth in this country is so great, but it's so unexploited. We do not even have a full data of where we stand, and them taking a leap of faith and beginning this process is extremely important. Gĩcagi kĩa Naibor mwena wa Segera kĩna ũtonga wa iron core, mwena wa Olarjiju kwĩna bauxite na kaolin, na kwa Mkogodo ya ithũĩro kũihũire ũtonga wa tĩri mũirũ ũrĩa wĩna carbon. We are looking at opportunities not only to value add and export, but even value add and use here. Kaunti ya Laikipia nĩyo kaunti ya mbere gũkinyĩra ministry ya wenji wa mahiga gwĩtia ũteithio wa ũthuthuria ta ũyũ. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩno akiuga atĩ gĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ mbere ya thirikari ya Nderitu Mũrĩithi rĩu nĩ gũtigĩrĩra atĩ ũtonga ũyũ nĩ waguna aikari a kaunti yake. We expect to encourage small scale mining, and we also expect to look for larger scale investments. And I believe if we were to exploit the resources available, this will be a game changer for the people of Laikipia, because there seem to be a lot of wealth. Mbere ya wenji wa mahiga maya wambĩrĩirie, thirikari ya Laikipia ĩtarĩtwo atĩ yambe thugunde ũiguano ũrĩa matũra marĩa ũtonga ũyũ ũrĩ mekũgunĩka gwata kaunti yothe ya Laikipia nĩguo ũtonga ũyũ ndũkanakorwo kĩrumi na kĩhumo kĩa mbara ta ũrĩa gũkoretwo icigo-inĩ imwe gũkũ bũrũri-inĩ na gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Ya kufanya